ndo ethi mathina maria mena mo katari ndu ona mirimu ira marwaraga ona ni matiganire riu they don't feature so much. Yes, etikiru gya gwitigirwo anymore. But the lives that they are living pathetic and absurd. Reke gwire na challenges ina mana face maundu macio na magi gukorwo tangigitohora mani mundu gitohora. I was talking to another guy by the way omuthi na ahe a story very intriguing. Tondu maundu marathie mahiuhite muthuri ti kwaga uguo ureciria. He's a young man by the way, tondu mundu ukiri 32 ri munini. He's a young man. Yes. And kadeo ri ne andu aya makoragwo yani ne andu ahoreri bururi akadureta mundu akamuhoreria kamuno. And inde mweri thini wa muturire uyu ri ni akinyirie the age ya gukihikania. Na kama kawaida agikatia akihikania kebio ikarania na muhiki hau by the way, na magikarania kindu around 4 years by the way. Yes. Na matari mwana o makihacuraga here and there. And then kinya handu akoragwo ati ndari na issues ati icio tucitaga atia, yani ne ambiririe kwenda kugia mwana that time na makoragwo mario sawa matiri na uru thini wake. And the lady decided and said yes, riu ni nguruta ki mihiga nyamu iria ikiragwo mihigo ciothe agikiruta no plant na ikimuna fine, let's continue and have a baby. Yes. No anyita na irothi rithungita woro na ngai akimatanahira after several trials. Yes. She came and announced that she's pregnant. Yes. Yes. Na gukwira atia makiambia gukirera kana ni gaciarwo aca mandu mamba kurera ihu ri thina taki maundu maingi gukora ndauga ni gagiciarwo kurerwo rireragwo reke nguteithie ngwireritie ndaga itheru nirimenaga andu ithe ndukuona niriraga irio nirithiginaga undu by the way cio koguo ni kurerwo rikaga atia rireragwo na makiambia kurirera na rigiuka wega mieri 6. Yes. And the lady decided to leave the man. Yes. Mwera mimi tumefikishana na wewe, naona tu tuachane. Wewe hatiri tumekanite? Hatiri? Yes. Na ke mkada kire gisia hino agake ihu niria mumena mieri kenda githira ona aikara hi niri kumwenda aya na kora tari itheru rimwe atari thako aya the following day ndakumukora aikora ni athire na ari rutaga wira ndari ho yes ndari ho aithiri tu kiambia gwethana nake na thimu. Yes. Na kona by the online sawa no ndaramuera ki thimu aikiambiria gugituma riu andu wao nigetha na aratake akimatuma pake akimera ati mwe oguo ndiramwirire noguo no mwe erwa atiri I have moved on. Yes. Wanyita have moved on. The guy by then was staying at Pipeline. Yes. When this incident happened, aikaraga Pipeline. Na akimwira akirakinya natake erwo atia ugo ndiraugire noguo na mugere mumwite ona ni movete on ni. Exactly. Okowe ni akwenda kumove on na akia move on. Wanyita. Yes. Haya. And then my capability go communicate na chat aikimuria riu ri nima there is no problem for you moving on na ikoni kama umenitosheka ni sawa na mambo ya mtoto. Yes. What about the kid? Akimwira atiriri wona ndagia mwana ningakurehera tondu mwana ni waku mwana ni waku usitie wasiwasi. Yes. Kama unataka mtoto nitafanya nini? Nitakuletea. But me I've moved on. Yes. Now usini stress. Mundu mwakinya ri hau mundu akagatea ndio kuhorera ri ugieterera gikaina ndu kwi maundu tathiaga borithi ndukithie borithi ndio gwaterera gikaina riu mundu akwirite kwanza hau kwa ni movete on kana ni kama mundu akwire he time ni ndenda uhe time ndecirie no mundu agikwa ni movete on ri ni gukura wetigana nani riu
Niambo kuga ni move it on. Move it on. Yes. And then no maundu macoka makamenyeka. Ugatagate-ini. Yes. After 2 weeks. That's when the guy discovered. Ati muiretu uyu ri mutumia wake wa miaka 4 ri na riu ari mwaka wa 5 ri ni kuhika hikite. Yes. Ahikite ihinda riu akoretwo atari gwake ni kuhika arahikire. Ahikite for 2 weeks ni muhiku. Na ahikite ruiru. Yes. Kuma pipeline. Ni kuma pipeline. Na ahikite ruiru. Riu agikira ikiona ihi no nginya ukirote kana ikimwira riu ri ihi ndiragiciria tondu icoke ni kire na ni kada ici horeri ikire na bara riu kugiciria ono cio niwe ki ithe wake ithe wa mwana tondu gutuika ate wauma gwako thiete na 2 weeks ni uhikite ri tigo mwambaniriria nake ikimwira iti hindi twambaniriria no ti we ithe wa mwana we ni we ithe wa mwana na ni aranjirire atiriri ndari na thina ndangihota kunjeterera ringi ati ngie mwana meri kenda njoke ati ningi ati njikare kibindi gia gwika atia ya kurera mwana ya kuongithia mwana nigetha njuke hike aranjirire njuke hike uguo hana oi kama uguo ndahikanirie tene turari oro angiru miaka around 2020 yakiria ya ma covid urikado riu and these things that happened and I think it was last year. Yes. Ndio ranielewa kado ranyita we atere arahike na ihu na uri aramuhikia aramwira riu ni no ndiranoga ni gugweterera ndingegweterera ringi ngire kuhikania ndingegweterera ringi na ndingeikara itari nawe koguo be uke oguo hana we warikia kugia mwana ri mwana wiki atia uneane mwana we ugetuthie na mbere na maica. Yes. And the girl is 2 years old. Yes. Riu kana karagaciarirwo na kada ni atwarirwo agitwarirwo mwana tithero ringagwo ate itheru iko ici gutire na itheru andu marona ndirakwirire thino ni rathiururuka wona handu ha kwinyitira andu karekie ona ngiegekwo ai reki urauga tithero itheru ririku itheru ririku the guy is 2 years. Yes. Arehirwo rukenge riu ni kuhiu ucoka wiki atia riu tondu ngwiraga atiriri aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro yake niguo tuireirwo aria metagirira mwathani mahutagia ngoro ya Ngai mahutagia ngoro yake etara mwathani uhutie ngoro Leo thirongeria to gwika atia urona nduri hau nigora no ugiteo tigwa thina ucio riu ngicoka na riko igwa mundu akwera kwa atiriri tigo kwarangwire ni kuhuruka maundu ma thino kuhuruka maundu ma thino but as long as you are living expect ati maundu no magukore maria utangiciria ati no magukore tondu wikarite na mundu miaka ena agacoka nginya mukarikana murute uhoro wa family ri exactly na mugie mwana na akohanda ri akarera ka mukarera ihure nginya mieri 6 mundu ucio mutirendanite mwendugu ithe mutire ndugu na ndakura ni kuria rogi ukagoka ngararia haha ndiki ndakura ni kuria ganga ukagoka ngararia ndiki na we horo ucio ndikiriga hariwe ona seitani atakiombarita goguo you tell me. Yes. Ona kono kwa advice mundu to cio ngimu advice atia kama muratugoya kumwira oguo werirwo noguo ati when you move on. Yes, when I move on. Ndwaga mundu wa gukwenda na mwana kana gaku nawe na to nginya wendwo yes thino riu to mwaka mundu wendwo ati nigetha move on kwanza jipende wewe mwenyewe. Yes. Tondu riu ri mundu ucio comfortable comfortable by the way. Yes. Ndiramuria na riu ni uke mundu ucio kuria maturaga aranjira ona ni kuria maikara riu ni athamire acahama. Yes, kogo doi living in another posher place. Ya thanirwo iru. Yes. Nakio na umite pipeline ona nakio ni umite pipeline nake ni umire mariganitie na hakimu wa gathirwa anjira he mutumia na muiru we ho agitamba ke ngirudi ya CW ndecire ni wa gathirwa ezi mamani mirema tegare mirema
Ngora kana gakamia kai. Gweka atia. Mwana gicagi. Amutwarire gicagi. Amutwarire gicagi. Etwara mamu wao. Yes. Mwana no anani. Mwana no anani. Ule nake araikara in posh places. Yes, zako sawa. Hizi mitaa za kifahari. Hata nikwambie. Rwege mundu ekaga komaci huko igaga atifanya hesabu. Ucio nieke riri riu. Nieke riri. Do your maths. Weke kwire. Thirathie na mbere twikite slippery. Yes. And andu ago trust very few. You can imagine you have invested your time here 4 years. Yes. Na mundu. Na mwakinyania handu mukerana atiriri we have now to move on. Yes. Reke tugie ki? Tugie mwana. Nwanyita. Nake agakwira ni sawa. Then ukarigwa atiriri what happened between kugia mwana na kuoha ndeno na mieri 6? Kwani ni nini litendeka hapo katikati? Yes. Nigetha matuike mundu ni monana na ni hari undu amuiguithia. Yes. Na aetikira uguo amuiguithia. Ni atikira. Na nginya ohete ndarabona kwiyuria uhoro wegie mwana wake. Ningi arume amarokire maroya atumia mena mahuma kamaruta kwao ri crop yo yumete ku coro cio umete ku ya ona mayurite midira matu coro cio umete ku ya midira matu tondu matire bukwiro coro kwajira mburu ena ihu. Imagine ati aciara mwana akunenge tondu mwana no maikaranie nake na ndari na problem na no we by the way no we. Ta imagine mundu rauta gukiririria ihu riene na hingo atene ni uri married. No me ni uri married. That is one thing. Secondly, umenye mathina maria mokaga na kiria na ihu especially atelu kiria ya muico trimester ya muico nere akiambiriria reke tuge ona nino ya muico kuiba maguru kure one maheirwo bed rest gutahika uguo ringi ugeciria gutahika kana na ma craving coro cio umite ku and there a guy is telling us that you can stop the devil. Stop him. Yes. Kanyaga shetani. Mukanyaga na miguu yote miwili. Usio ni wana. Edora mukinya hiko-ini na aruta atumia mena mauko. Wewe maguru makura nogia. Wewe maguru ranogia utewe kanyaga shetani. Ndari hau. Aza. Ona kera kurora thekete agatheka. Icio ni exercise urekithio. Uyu no kae monogo kuno te wait. Kwene misi. Kiruta maundu ma muthemba ta ucio. Serious matter. Serious. Na no, let me tell you. Muteketio hiki na mundu uyu ri. Nduthiete kwao ugeka atiri. Ringi ugakiracia kana ugakihanda ithigi kana anything ri. Nduri undu wonanitie ati we no muthuri wake ri. Kira mwikite guikarania muraikaranagia. You got no claim. Yes. You got no claim. Ate kuwa ugagete mutumia aku ni watunyiro mutumia. No riu na gugitunyo mutumia ni kwega katai. Na ni ona ndire na thina na hau tondu arume mana tunywo ona ithio no ke yo tuiguireire tha tutitunyetwo no gugitunyo wina ihuri. That is a step too far. Na tiria mugutunyire ni arauga pio tithi yake we ora tunywo mutumia no gatunyo nginya ihu urerete mieri 6. Exactly. Atumia nao kuigithia kura maigithio na kuno umake ni hari athiri riu ni hari athiri kana twagaruruka no ni hari athiri gwiraga no ko twi India ona no ko tha ici ni ngombe turahoya ya muni athiururuka eno tondu maundu mangi nobody could expect. Yes. Undu wa muthemba ta ucio. And then a young man comes to you and ask you Saimo ito ningi gukeria maundu ta maya ri ona kono kiri we ona kono we ungika atia ni atia weteti atia ni atia ifataire gwika tondu ni atia ni ndahitirie ni nini ilikosea nake mundurume ucio nake munjoeru wa mutumia ri kai onake kari mundu wina meciria ma muthemba uriku aroya mutumia wakwa ena ihu na ni aramenye gwakwa aramuruta gwakwa ena ihu amuhikie na akamuhikia na tha ici no mahikanitie
ona no kwari na kana kangere wetereire kugia Agarboga ina wone ni hece ngo ari ohoro wa wendo aragia yo nyendetwo ndi Jesu ucio ni gutigarite mage mothe utari muruguria mundu mage mothe ni maruguria witigerie wendo wa Kristo oerigiceria no cio tu no mutigaru tondu riu ri aigo nyina mburu ni akurutwo gwakwa ri ena ihu na njire move on. Yes, akarutwo gwaku muthe no kaigwa rucio ni ena mundu ungi na we ni urakwandika ukura nie ni ndira move on ona tiga bakihike gwakwa agokaga gwaku akihike kaiguaga ndu ni tukigua kaiguaga ati mutumia ngania ni ombirwo agakonda ahirikite uguo kaiguaga ona nyina mburu ombirwo ni Kata ndu yo no mbwari kiraraga gwakwa throughout no riu wakuo na ihu and very categorical age mwana akurehera yes ati ndage mwana ningakurehera koguo ndwatinde ukinumirira ati ndu wa mwana utige kinyi na etracia no mwana ati kiria nie ndina kio giaku no mwana na pati ya mwiri wakwa iria ngikorwo yaku no anga hau mwana ucio ari ihu hau noho tiri handu hangi meciria makwa mekora ihu nawe maitho makwa matirenda gukuona ona meciria makwa matingenda ona gwiciria horo waku after 4 years man kariki boys out direka wendo wa Jesu agorire atiriri rona kadere kora gukwitagwo moch mupianga ni mwana etagwo atia moch amona ucio agukaruga haha nawe urugame hau muthoni ero acagure uria kwenda agira mochi atumia mendaga andu tacio ndari kitambi materu ena dread mundu reka uria kwenda iundu kona atari kuguruka no riu gikata maundu ndiamba kuhoya no thingu waku hau ugutigwo riũa-inĩ ogutigwo jua kari yes maundu maya mangĩ mothe nĩ constant yes constant athiri ũndũ ũngĩ ati we nĩ maundu mutaratara maundu mothe nĩ mũiganaine na moch yes nĩ mũiganaine you cannot carry the day yes very hard they like rough people ucio no korwo nĩ kũhorera gwake aratunywo imagine mutumia ona ndangĩikara gwaku nĩmo nena ihu rĩaku and she's not leaving to go back to her parents place kana kuikaria kana keikarie athie kuhika auma gwaku athie ahikite ni ahika yes riu rwaguo kwa ndiko rwirugano ana mwana ucio guikara nake icio na gwika DNA icio na ona ngitinda gika ni waku mutumia ngora mwana ni waku na kurehere ni waku ona ni moyo kuri DNA agikuigira murigo akorirwo ni wona ikara nake we ni araikara na mwana ucio yes no angikurehera uguo akoragwo igana kwa igana ni oyo mwana no waku najua no wako riu ikare witikitie atiriri boro waku na jendeni wakwa ri kana boro wakwa na jendeni waku ri gatagati kao na thina ri ikarurigike hau tondu oria maraciarwo na mareretwo kuri wa iretu maraciarĩtwo na mareretwo rika rĩao ikarurigi riu ke hau no gĩatarĩrie kĩũndũ kĩrĩa kĩtwo ũrigwo ũkwambia kũ na hĩndĩ ĩyo wĩtĩte mũhunjia kwĩna mũhunjia kũu ũkanjĩta kwĩna nyina wa mbũrũ kwĩwe kwĩna mũtumia ũcio tũkanyitana ithuĩ tũgerana kĩi twambe tũrĩre twambe tũrĩre mundu witagwo the prime minister of Haiti yes etagwo
etagwo Ariel Henry kati gwetagwo ni ritora kadira etagwo Ariel Henry urari guku ndio okete aka kuhoya thigari guku ngiri imwe ni cio okete kuhoya riu kinya we ndarare kwa tonye kuria arari kuhoya thigari bururi uria arathiete aokite kuhoya thigari thi ikamuteithiririe ndareketia ndatigiriire akenda gutonya kundu kuria Dominican Puerto Rico agirio kuingira ka Dominican Republic ekwezi Puerto Rico ni kweli kandira be wega kuria ndo ndezi Puerto Rico ndege yake rathire agirio kumba kou nitamuhithanitie na yua girlfriend ni undu wa certain man yes and wakimwira reke thie njuke na thuri kana reke thie njuke na andu twariririe ndeto eriku ndeto eno riu we nginya na thuri acio mugerwo ukaingiririo ni girlfriend yonja ekamuingiriria nja ndirarira horo wanyu aca para yes arari urakageria kurandithia maguru make kuu na no uraigua gwithigerio Kenya borithi citu no nginya ithie na nĩ bururi ucio by the way witagwo Haiti ri ni bururi we history funny muno by the and I think they speak French kindu ta kiu na kiruga riu kiao na andu acio ri mari ngombo ni slaves zile ciarutagwo guku Africa yes mari ngombo magatwarwo naku makaruta wira naku tore uiguaga ona ku bururi ta Japan ri ni kuri gatura gaikaragwo ni ikamba ria twaritwo ni ngombo naku ikamba Eda kata iriku. Eka dio era ora maruta ko. Ala nyoko. Kwezia. These guys batira na itheru. Na batira goagwa. Aca marahingurire thigari itoi. Afungwa. Ngirinya. After prime minister wao kana guku. We muthigari we guku no enda kuigua ati ni watu mumizonie ono gikokirirwo mbia cigana. No president ni akwenda mbia ni aratuma na kuningi twina jesi tuhete we kiria guku training ya maundu ta mau ona kwi jesi tukoragwo tuhete we kiria kiwanja gia gutureinira metagwo batuku yes aya Ngeretha matito mwacio batuku acio Ngeretha na ndio tuhete nginya andu mekagire exercise ruziro kimakora mageka pressure up no rigo makarwa nao makaigagira kundu mutoro-ini nake yes ruse imagine muthigari utinda ngihura raundi guku mwina nake arena musiga cure tia na bengwa ona kuragia ati katora igua ati horo wa thirikari eno ni muthigari kama na igua kombe taka ona thiro gotomeirwo acure tia musiga arahura raundi matura-ini ucoke unyite muthigari Haiti. Ora na to Haiti. Na ndo cia ndiraigua mena ngia ya mwira cietagwo RPG kana cietagwo atenya mwisi agado ma grenades ni ile cietagwo cia nguo cia kiria cia ma RPG ile cia kuigirira haha ng'ombe cietagwo yitwo makorobosta ndio na makorobosta na muthigari urenda gutumana ku aturana IK kana G3 yes no aturite nayo kurigana na resona turaigua ri ona twita bururi ni twaguo kurega ukauga riu ri ni mambe mateithio ni Ngeretha na mabururi mangi mamakuiririe muno ta America me hau hau makuaniririe hau andu mena jeci trainitwo wega riu ndiguire ni kuthie kugaga ni kilomita nga 13 guthie kou ni ta divide riri guthie Mombasa ni kilomita cigana 600 kuma haha Nairobi kedu 600 yes ta divide 13,000 divide by 600 21 kogo ni guthie Mombasa maita 21 ndigethokia kinya Haiti ugathie Mombasa ugathie ugacoka maita 10 ugathie ugacoka maita 10 na ucoke uthie riu ringi utigwo Mombasa na ucoke mutito wa ndai tondu 1.6 muri mwene itura wewe wathie kundu wathie kuhoya uteithio wa kurwa na itoi gwaku na nima wetikirwo na mwacaina na nima ni tugutuma no ukienda gucoka kuu gwaku nigetha uke uteithĩrĩrio kurwa ona yokerwo na endo ukiingira coka kuu urari tareke ngũria atiriri
ona tari twari horo wa mabiuri mundu ucio retwo Henry Ariero Henry ri angihurira ndagitari president Ruto ri Ruto neguo kumwera thimu aca angimwera mari horo wake aca kumuriko we akobori waku ni ukuremete ona ndu president waku we angimwera mari eki atikanya kadiru kana to kapati kana to asainire kale kore kathigari ngiri imwe uracito mari nake amwire atirira botoje kwitwaria wi kuu aba uigire wakihurira na thimu yako na nduhurira na yaku ya wabisi urahurira na poteriko horana ya gwaku Haiti au ate ando maraingira njera makahingurira magaje makahijaki makahijaki borithi ciothe police station na iwanja cia ndege kwĩ mabũrũri makoragwo na ngeng'i mabũrũri makoragwo na ngeng'i na metigĩrĩtwo mũno ona Mexico ni kuri ngeng'i njoru muno ona Italy Haiti ona Italy ni mafia acio most organized acio ni hatari kwa usalama acio a Italy riu coke uguka riu bũrũri ta Colombia they are there matendaga itheru uiguaga ni ngeng'i tiga riu ati gũkũ akamoigaga ngau acio makoragwo nginya na ngari ciao brother nditorawonaga ngari ya borithi yahĩtũka ũkona ngeng'i yahĩtũka na ciena nginya nĩ nyandĩke na nĩ moĩkaine maikaraga kuna they are known na nĩ ng'ania mũnene ucoke tarĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩtũma thigari citũ ikarũe na ngeng'i kũu rĩ kĩndũ kĩa mbere magũkorwo mamenyete nginya terrain ya kũu ya kũu tondũ gwakĩhota gũkorwo kwĩna irĩma nyingĩ na gũkĩrĩ na irĩma nyingĩ mũthigari witũ ona nĩ egũkinywa harũke agaragare nginya na kũu nginyeke atĩ no, as much as we are talking, if their prime minister, ndari thĩinĩ wa bũrũri wa kwao, we've no business being there. Ati kana gũtuĩka atĩ bũrũri atĩ jeshi kana thigari cia bũrũri witũ no itũmwo kũu. Ningĩ rĩ, handũ hangĩ ngiraga ngauga atĩrĩrĩ, ona maũndũ mangĩ nĩ maguo kũrorwo. Tarĩu ũngĩigua mũmĩrũ nĩ arahũrwo rĩ, no ũmũteithie. Ũigue mũikamba nĩ arahũrwo, nĩ ũkũmũteithia. No rĩu mũhaiti rĩ ũngĩkorwo interest yaku nĩ rĩkũ? Interest yaku timo bantu tigoro ndimo mamatũreheaga ti ndora timo kusait timo hairadi nairot nĩ mũndũ ĩ we should let them solve their problem. We ambe amenye tondũ ena mabũrũri mamũrigicĩirie hau mena mahinya. Ningĩ rĩ tũrahoywo thigari nĩkĩ angĩkorwo thaa ici aici a mahiũ tũrahũra na njeci rĩ aici a mahiũ acio maretia thigari reke tũikarĩrie na mũthigari ũyũ njũragio Mansaimo kwana atĩa ũkamwĩra nĩ kwĩra ona nĩ noguo ndĩraigua mũndũ tũramenya atũwaire tũcemanagia nake akuĩte njithiri yake ahũrĩkĩte tani o ũrĩa ahũrĩkĩte ona nĩkeretie gwĩciria logic ĩyo ya bũrũri ũyũ witũ na waigua ripoti ya irĩkũ ciothe waigua mũthigari ũmwe arũgamĩrĩire andũ anga 300 bũrũri-inĩ ũyũ ũguo tũngĩtwara ngiri ũmwe kũrũgamĩrĩra rĩu rĩngĩ 400 rĩu niĩ harĩa harangenia nĩ hakuga atĩ president kana prime minister wao he cannot access his country iharo ciothe nĩ hinge na nĩwe prime minister na gũtirĩ kũndũ angĩgera na mabũrũri nĩ mambĩrĩirie kũmũrega agoka igũrũ akauga tũrenda kũrandi kũu akarwo gũkũ mũtirarandi gũkũ tũtingĩmwagĩra andũ ithuĩ ona ngĩtuĩka atĩ nĩaga gwa gũika ndoke karĩ hakwa niĩ ngĩkũmũtigĩra mũciĩ nĩũkĩte na kĩrĩa arehe mbia ndũe no korwo ndarĩ nginya na kandi ũcio kandi no korwo nĩ arakuĩte gũka kũhoya ũikaro rĩ gĩkĩrĩa ũteithio rĩ ndo ndaragĩũkĩte na kĩrĩa na andũ ake tio maikuaga kandi icio nĩ akorwo indo ciake personal atigĩte na kũu ĩni akorwo na ndarĩ nginya na ATM yake personal nĩ agĩikare nĩ acoka kwao agathaithane kũgia mũno ũcio kũriko mwenda akorwo ndarĩ na mbia nĩ athiĩ na kũu athiĩ na kũu makagiana na ngeng'i ciaku Henry mbica ĩyo nĩyo ĩrangenia mũno ũkaima gwaku
ugathie kuhoya uteithio uria gwaku kururite ugakora aria utigire kuma hingite mirango yothe makauga ndungiingira coka kuria uma na toe wika marega onacio muka na mwariririe ri matirenda miario riu ucoke guthia atia maugire makunyitithania tondu ati ni kuri ngengi nyingi icio aingi acio mahingiritwo icio manarekerio ni ngengi itiganite maraugire kira tumia marekererie ngengi icio nigetha ngengi icio ciguane cinyitane ni cikwatha bururi ucio ucio ni bururi ukwenda ri aigua ne ngirinya aria mararutirwo njera borithi nyito ne ngiri imwe ko irathi ya kuhurana na aria mararija kuri ange ngirinya maraumire ucio bururi ukwenda mucera athia magiite ucio ndari kuoera uria wangerere ile ukwenda undu tari natha bakirwa na bicinga ri wera mahura na bomu ateguthikiriria eni teguthikiriria tondu angigituika ati gwaku na ni gwaku mundu mucagure no gatuika wi prime minister riu ndangitonya tondu he andu mengitinde maramwira geria coka kuria raumite na ndangihota kubunja ni gwake no ndangihota kubunja kuingira geria na mathiurukiirie guothe ararega kugwa Amerika niki na Amerika nio mamacopotaga muno kwizia matidare ni good books nake na Americans tondu ndirigua ndeto icio ona America ni mu America of other places Africa ni kundu gwa kuhoya thigari of other places atigete America una Ngeretha Haiti ikoragwo ihana atia kahana South kiria ihana Somalia tondu ukirigwa atiriri vio ri Japan ye hau Faraja ndiri kuraya Mexico ye hau mabũrũri we mesawa nimo mamarigicĩirie hau ugacoka ukoya ndege ugoka kilomita 13,000 ukihoya thigari guku thigari ngiri imwe tu nicio urenda akari muthigari umwe wa Kenya ri ararwa na isiana agirandi ku ekorwa na ndwana riu mena mizinga ekwenda arorwo president wanyu kana munene wanyu gutuikite ati eja agirio kuingira na thirikari ngarure thirikari ti ngarure no prime minister arerwo no ndangitonya urero ndo mauga onio magwatha bururi ucio tondu nao andu aria thina uria wiku ni ati bururi ucio wina thina muingi pio koguo andu aya mena guku thi ngengi icio cianyitana ithiaga ikama exploit. That's exactly what they do. Yes. Kwa hana kura gweta Colombia. That's exactly what used to happen. Leo mundu ni aikara akimenyete thino ni funny. Tondu ono undu cio no kuhanikire on a very small scale. Yes. No ume gwaku utiga mutumia na ciana. Yes, ukore kwa mundu ngi uthio kahoyo teithio. Uthi ciana ikore no kuingira. Urareja. Ikore ta guku ndugucoka. Urareja. Yes. Na ni koikaira mucio cio no waku. Iyo. Ugae uko na wira na nguo irio urari na cio ira. Yes. Wajuria ni kinga kura gwakwa kwina andu mekuo na maregire kuhingurira gate. Maranjira athie kuria nyuma. Ndio uma kwa thigari. Ringo nyuma guthie kuhoya uteithio tondu riu nigetha ngiurie reke mutumia hingiriirie nja.